Munini wa mutongoria wa bũrũri RIGATHI Gachagua ng'etheirwo nĩ kĩbarũa kĩnene igĩrĩ-inĩ rĩa kwĩhonokia kumana na kũhagũrwo kuma wabici-inĩ kiumia gĩũkĩte, rĩrĩa mbunge ya Senate ĩkarĩrĩria na gũikĩria kura kũhĩtũkia kana gũteanĩria itua rĩa mbunge ya bũrũri kũmũhagũra kuma wabici-inĩ. Thikũ igĩrĩ hĩtũku wa mbunge 282 nĩo maikirie kura na kũnyita mbaru mũtaratara wa kũhagũra Gachagua kuma wabici-inĩ. Rĩu mbunge ya Senate ĩgĩtanywo kuoerera mũtaratara ũyũ kĩwatho na kũũthũrima na kũikĩria kura. Majority Leader. Kũringana na watho gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa maseneta arĩa maseneta 45 nĩo magĩrĩirwo gũkanyita mbaru mũtaratara ũyũ nĩguo gwĩkĩra mũkonde kũhagũrwo gwa Gachagua kuma wabici-inĩ. Wona akorwo ti ũguo mũtaratara ũyũ ũteanĩrio na Gachagua thiĩ na mbere gũtungata ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Nĩguo kwĩhonokia kũhagũrwo kuma wabici-inĩ, Gachagua arabatara kũiguithia maseneta 23 kũregana na mũtaratara ũyũ. Noguo kũima mbunge ya Senate na mbere yagĩrĩire kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ ya maseneta 45. Gaka nĩko kahinda ga Senate ga gwĩcukũra. Gaka nĩko kahinda kayo kuonania nĩyo nyũmba ĩrĩa ya bata. It is a Supreme House. Yũrĩa tukiuga Lower House na Upper House. House Senate yahĩtanie maathani ĩthake na ũhoro ũyũ. Ithuothe tũgũkorwo tũkĩadvocate gĩkĩ atĩa? Mbunge-inĩ ya Senate Gachagua kang'etherwo na mũtamania wa mũtaratara ũyũ arĩ mũmbunge wa Kibwezi West Mwangi Mũtuci ũrĩa ũgakorwo akiũtetera. Ũndũ ũmwe na ng'etherwo nĩ amwe a AIRA atatũ mũtaratara-inĩ ũyũ arĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, mwandĩki wa ndundu ya maminista Masewaja, ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KEMSA Andrew Mulwa. One thing I want to assure the country is the Senate is going to do justice in this matter. All the parties are going to be given a fair, they're going to have their day in the Senate. There will be zero complaints after the conclusion of this matter. Muthenya wa ira mbunge ya Senate nĩ ĩrateanĩire igeria rĩa kũmba kamĩtĩ ya maseneta 11 gũthikĩrĩria mũtaratara ũyũ thutha wa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kũrega kũũnyita mbaru, noguo gũtiga Gachagua moko-inĩ ma maseneta othe 67. Thank you, Honorable Speaker. As you have indicated in your communication, indeed this is a matter that is extremely unique, that has elicited immense public attention, and therefore, Honorable Speaker, given the mood of the House and especially on the minority side, I respectfully decline to second that motion. Ũndũ ũyũ ũrarũmĩrĩirwo nĩ itua rĩa Speaker wa Senate Amason Kingi kũruta watho wa kũgiria maseneta othe kumana na kuoha thabarĩ cia nja wa bũrũri ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Ũndũ ũmwe na ararũgamia ũtabania wa kamĩtĩ ciothe nja wa Nairobi arĩ kĩrĩa kĩonekete arĩ igeria rĩa gũkorwo na maseneta othe mbunge-inĩ. Senate nĩyo the ultimate. Na Gachagua no akue na agwe gũkua na Senate. Na no akue nayo Senate gĩkĩ atĩa ĩhone kuringana na uma ũrĩa gwĩka atĩa ũkumĩra. That is a court trial. It is not a political trial. Ĩno ya parliament yana gũkũ thĩ, that's a pure political trial. Gachagua erĩkanĩte gũkorwo na ũnyiti mbaru wa maseneta kuma kaunti imwe cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ta Kiambu, Murang'a, Nyandarua, Nakuru, Laikipia na Lamu. Gũkũ kĩama kĩa Wiper nao matanyĩtwo gũkamũnyita mbaru kĩũria kĩnene arĩ kana nĩ akahota kũiguithia maseneta 23 nĩguo kwĩhonokia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.